Aikaga. Bishaya turagita twakwa Jafara niyo iritugaga aikari agicigirira na micore kwa ihinda rĩa ciumia inyanya thutha wa gavana wa Nyandarua Francis Kimemia kũrugũria mũbango wa waki wa barabara ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ mwena wa Kĩbĩbĩri. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria waki ũyũ, Kimemia augĩte waki ũyũ nĩ mwarahũko mwerũ kaunti-inĩ ĩno kuona atĩ aikari a gũkũ nĩ mekũheo mawĩra na iganda nĩ cikũhingũrwo barabara ciahingũka. Ũmũthĩ uma mũthenya wa kũlaunch project ici citũ na tũkwenda project ĩno ĩkĩruta ũguo kwerũ, project ĩno ĩkĩruta wĩra twandĩke ciana ciaku cia gũkũ. Njoke njake factory gũkũ Karau, nĩ twaka factory ya gũthĩa waru. Njoke njake ĩngĩ ya gũthĩa iria, ona kwĩgũka gũkũ kwanyu atĩ kana gũkũ gũtigũka factory. Ona gũkũ gũke factory ya iria narĩo yũke gũkũ, ĩrĩngĩthiĩ Kĩnangobu, ĩrĩngĩthiĩ Ndaragwa, ĩrĩngĩthiĩ Karau, ĩrĩngĩthiĩ kũrĩa kũngĩ Kĩbĩbĩri. Wondi citũ ciothe tuone ciĩna ma industry nĩ getha ciana citũ cione mawĩra na maũndũ marĩa mwathuire muone kwa nĩ mwathurire gavana wĩna mũtwe mwega. Thengia ya amwe kũheo mawĩra, aikari a gũkũ nĩ marĩtĩagĩra barabara ici kuona atĩ rĩu nĩ marĩhotaga kumĩria magetha mao na ũhũthũ. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩproducaga iria, rĩkaproduce waru, rĩkaproduce mbembe, na andũ a itũra rĩrĩ nĩ aruti a wĩra, angĩ nĩ makoragwo na mahiga, na kwoguo ũkĩte kũlaunch project ya barabara nĩ ũndũ mwega mũno nĩ getha indo icio cihote kumĩra main road na ikinye thoko. Mũbango ũyũ ũkũhũthĩra ciringi mirioni 52.8 turuma inyanya kũrĩ barabara cia kilomita 88.8 turuma inyanya igũkorwo igĩakwo wadi-inĩ 14 kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.